Thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 maita maingĩ nĩ marĩa gũkoragwo na mũhatĩkano wa andũ mathiĩte kwamũkĩra ũrigitani, kuona gũtirarĩ na thibitarĩ mũnini matũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ĩno, ũngĩaũra thibitarĩ ũcio mũrigo wa arĩa maretha ũtungata. No nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano ũyũ, thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a nĩ yakĩte thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa dispensary taũni-inĩ ya Mũkũyũ. Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga thibitarĩ ta ici 30 nĩ cirĩkĩtie gwakwo matũra-inĩ. Tiga maũndũ maya nĩ tũigũĩte dispensary nyingĩ, thibitarĩ njerũ hakuhĩ 30, tũkandĩka mandagĩtarĩ erũ, nurses erũ, tũkarehe telemedicine, tũkarehe Kang'ata Care, icio ciothe gũteithĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a Murang'a. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, Kang'ata na MCA wa ward ya Township Charles Macigo maugĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Nĩ ndĩrakena mũno na services iria tũreheanaga gũkũ, antenatal services, family planning services, nĩ tũkuongerera immunization services facility ĩno nĩ tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno gũkũ, the population of this place is so high, na still no tũgũkorwo tũgĩka consultation. Ũguo ahũri aitũ a biacara arĩa mahũragĩra biacara gũkũ Mũkũyũ nginya makanika na andũ othe a thoko, rĩu magĩa na mĩrimũ ĩno mĩnini matirĩtindaga magĩthiĩ kũrĩa level 5. Kũrĩa level 5 nĩkuo andwaru othe a kaũntĩ ng'ima makoragwo magĩthondekerwo. Ũguo nĩ twakena mũno nĩ gavana gũka kũrugĩria thibitarĩ ĩno, tondũ rĩu andũ aitũ a Mũkũyũ marwara nĩ marĩonaga ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa marathĩnĩkaga hau kabere gwetha ũtungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a, na ũrĩa thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ o. Niĩ ndĩ mũikari wa mjini na hakuhĩ na ithuĩ mjini, kamwĩra nginya kũrĩa hospitali kubwa rĩ nĩ ngũkorwo njikarĩte mũno, koguo ngamba kũhanyũkĩra haha Mũkũyũ nĩguo nyone matibabu. Tũkenete mũno nĩ gavana witũ ũmũthĩ gũkũ area Mũkũyũ marwara no mathire Murang'a na makoraga raini nene, na koguo mũkanika wa gũkũ angĩtihia kana mũndũ wa thoko wakaida karaya ndaronaga andũ angĩthiĩ gũthondekerwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamanengera dispensary. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũyũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.